Makiaria marĩ mũtitũ-inĩ wa South Marumanet ũrĩa wĩ Laikipia ithũĩro, arameti a marĩa matũrigicĩirie marendekithia thirikari kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire mũtitũ-inĩ ũyũ, makiuga nĩ gũteithia gũcokia riri ũrĩa warĩ kuo mĩaka-inĩ ya tene. Wakati huu na wakati hiyo ingine ni mambo tofauti. Ni kama mbinguni ya Shetani na mbinguni ya Mungu. Kwa sababu vile tulivyo sasa, wakati hiyo ungesimama mahali kirefu sana katika Marumanet Forest, ungeweza kuona Baringo, ungeweza kuona Nyandarua, ungeweza kuona hata Mount Kenya. Lakini leo ni mbugani. Maugĩte njũĩ iria kĩhumo gĩacio nĩ mũtitũ ũyũ nĩ ciahũire na ũguo gũcũngĩrĩria ũkĩa. Mĩtĩ ya kĩmerera mĩri yayo root structure yayo ĩthondeketwo nĩ Ngai. Ĩthondeketwo atĩ maĩ marĩkia kura mbura yoira, yaikũrũka thĩ kamarekereria kahora merekeire o kũrĩa cemicemi-inĩ. Njanjo arauga mĩtitũ mĩingĩ nĩ yanangirwo nĩ andũ na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte riri wa mĩtitũ ĩthũke makĩria na ũguo kũiga ũgwati-inĩ nyamũ cia gĩthaka. Nĩ twĩroreire mwena ũyũ ndĩrorota mwena ũyũ gũtirĩ kũrũ kwĩ mĩtitũ nĩ yatemangirwo na rĩrĩa yatemangirwo nĩ makĩria mĩaka 30 ĩrathira gũtirĩ mũtĩ mũhande. Mũtitũ wa Marumanet wĩ ngumo nĩ gũkorwo na mũigana mũnene wa njogu na kaingĩ irumia thĩ ici ciohaga thabarĩ ndaya gũka gũciarĩra kuo. No kuma rĩrĩa mũtitũ ũyũ wanjĩrĩirie gũtemwo mĩtĩ, nyamũ cia gĩthaka nacio ikĩanjia kũhithũkĩra mĩgũnda ya arĩmi na kwananga mĩmera. Tũrarĩmaga mbembe, rĩu mbembe twero gũtirĩ, rĩu tũrarĩma waru ta ici nĩcio nĩmĩte, kũrĩa ngahanda tũboco na tũngĩhandĩrwo mĩtĩ ĩyo rĩ, nĩwona nĩ ngũrĩma matukũ maingĩ na thomithĩrie ciana o haha na ndeithĩke. Rĩu mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie mũtitũ ũyũ ũrenda thirikari ĩmateithie na njĩra ya kũrĩma makĩramataga mĩtĩ ĩno, makiuga njĩra ĩno nĩ gũteithĩrĩria kũgirĩrĩria ndĩgathũkangio. Rĩu gũkwenda kũintroduce mĩtero, mĩtarakwa, mĩtĩ na mĩbondo, mĩtĩ yothe nyitaga maĩ yothe cokio na ũhoro ũcio ũgitĩrwo wega. Twĩna kinya jeshi no etũmĩrwo na twĩna kinya prison no andũ acio mohetwo rĩ, handũ amarĩaga irio citũ kũrĩa rĩ, matirĩ gũkũ mahande mĩtĩ magaikario nĩ thigari ona oro ũmwe kana erĩ atĩ na thĩna. Thirikari na resources nyingĩ mũno cia kwandĩka thigari cia kũrangĩra mũtitũ mĩaka 20 no mũtitũ ũcoke na maĩ moneke na bũrũri ũkũre. No ona gũkĩrĩ ũguo, Njanjo arauga gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a matũra maya matihotete kũmenya wega maũndũ ma ũramati wa marĩa matũrigicĩirie na makĩria mĩtitũ, makiuga ũũ nĩ kumana na kwaga kũrũmbũiyo wega kwa mĩtitũ ĩno. Nĩ area yagĩrĩirwo kũhifadhiwa na gwĩkĩrwo hinya nĩ thirikari ĩrĩa ĩramenya maica ma ciana citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mũingĩ.